Riboti ya kamĩtĩ igĩrĩ cia mbunge y'ũrĩmi na ya iganda iria irathuthuragia kĩhumo gĩa cukari wa Mathara gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa ũtongoria wa mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩyo o rĩngĩ yumaratiri igũrũ mathiko-inĩ ma seneta wa Migori Ben Oluoch, mũtongoria wa ODM Raila Odinga akiuga atĩ ũthuthuria ũcio ũrarĩ wa kũhunyĩrĩra. Parliament must stand on the right side of history in the battle against corruption. If parliamentarians are also compromised to sanitize what is already known to everybody as dirty corruption, then parliament will find itself on the other wrong side of history. Then we hear a parliamentary committee, as called those people, those same sugar lords, that are going to be investigated. And then they come up to sanitize this. Leave those commissions to arrest these people and prosecute them. Raila Odinga aroiga atĩ kũremwo gwa kamĩtĩ ya Kanini Kega gwĩka ũthuthuria kĩhinyo nĩ kĩonereria atĩ mbunge ndĩrĩ na ũhoti wa gwĩka ũthuthuria na nĩ ihinda rĩega ambunge matĩye wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ honge citiganĩte cia thirikari hatarĩ gũthutũkania ĩrĩa ĩramenderera na ĩrĩa ĩramamenereria. Parliament should also respect our institutions. We've set up certain constitutional commissions, like Salary Review Commission. Why does Parliament think that they are above the Constitution? That the salary cannot be set by a Salary Review Commission? Parliament is showing a very bad example to the people, the youth of this country. Ambunge arĩa mauma igongona-inĩ rĩu marurumũra ndereti ya mwaka wa 2022. ODM Tibim, ODM Tialala, Raila Tialala. Arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa ODM makiuga atĩ angĩkorwo kwĩna mũndũ kana rũrĩrĩ rwĩna thirĩ wa kĩũteti, thirĩ ũcio wagĩrĩire gũcokio o kĩhumo bũrũri wa Kenya ũkĩgwatĩra wĩyathi. Ruto kumbuka aliwekwa ndani juu ya baba, kumaanisha tafadhalini mupatieni hata hiyo deni hata yaoneka kitu. Tunajua deni ya kwanza ilikuwa deni katikati ya mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga, haijalipwa. Imelipwa haijalipwa? Deni ya pili ilikuwa katikati ya baba na Mwai Kibaki, imelipwa haijalipwa? Cannot elect a leader with no credibility. And therefore, if you want us to elect anyone, make sure the first thing you do, tell him to declare his wealth. Tell him to go for lifestyle audit. Agĩtheremia ngeithi cia ũiguano mwena wa Migori na kũrĩ rũrĩrĩ rwa Tholuo, Raila nĩaiguithanĩtie gavana wa Migori Okoth Obado na thũ yake ũteti Ochilo Ayako, nake we mwene agatambũrũkĩria guoko gwa thayũ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju ũrĩa ũingatagwo hĩndĩ ciothe athiĩ mĩena ya Luo Nyanza nĩ ũndũ wa kũng'ethanĩra na Raila Odinga. Seneta Ben Oluoch arĩ mũmemerekia wa redio ya Ramogi. Ararĩ seneta wa ikereka rĩa mbere na arakuire thutha wa kũhotwo nĩ mũrimũ wa kansa ya mũmero. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.